Nĩ igongona rĩrĩa riuma na riri kuma mwĩhumbĩre wa mwanya wa arĩa makuohithanagia na arĩa mekũrũgamĩrĩire igongona rĩrĩa gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ ekũrengagĩrwo kĩande na mwendwa wake Wakiri Kamotho wa Iganjo. Ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ igongona rĩrĩ rĩkoragwo rĩ ũhiki harĩ endwa erĩ. Meharĩria ma igongona rĩrĩ megũkinyanĩire o wega kũrĩa nginyagia nyũmba ĩno ya mũtumia Mũgĩkũyũ ĩkũharĩrĩirio o wega nĩguo gũtigĩrĩra gavana nĩ agĩa na mũciĩ. Ũrũmie mũtumia waku ta saini ya keki na nyama ndĩũmbagio mũne kanini. Na gũtarĩ gũte mahinda, Mũtonyi Kĩmani atwarithia na mbere igongona rĩa kũrenga kĩande ikinya gwa ikinya kũringana na Ũgĩkũyũ na mũthia Wakiri Kamotho egĩra na mũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.